ikinyete haria hetagwo ha muhoto agakunja kibari anake aria maranyitete mathako-ini maya maruga ati ni mahetwo mweke mwega wa gukorwo mari mbitikaine ici uguo magatiganiria ciiko itiganite cia waganu. Timu ya mubira wa maguru ya Kibarikiri ihurite timu ya Waigiri bao 3-1 kiharo-ini gia Kiruguya. Hattrick Muthe no fugete bao ici na kwa timu ino hotani dakika-ini cia 21, dakika-ini ya 40 na dakika-ini ya 50. Brian Karani muthaki wa timu ya Kibarikiri ni agathiririe timu ino yake ni uhotani uyu akiranira ati timu ino ni gwika wega makiria ngucanio-ini ciukite. Ithu twa macinda twa makona ithatu no wa makona hat-trick macini game yuma ndito tondo tuma tuborito ya mbere no ni twabota go come back na twamongerera igiri. Oho akongerera mathako maya ni mateithĩtie andu ethi kwiyeherania na maundu matari na uguni makiria mahinda-ini maya aingi merikĩtie ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kulevya. Na tugwenda gucokeria mheshimiwa engineer nyondo wa gutube chance eno ya game ici na ni turathengera maundu moru na tugoka weka ate talent cito gusireta mbere no twende ona ithuĩ twingiragio games cia county na national levels pia. Kenneth Gitonga wa timu ya Waigiri augite kĩo gĩa timu yake ni gĩkũranĩte na akongerera ati mathako maya ni magarũrĩte a youth aingĩ na makiria kumathara kumana na mawaganu matiganite. Turathaka tutingicagũrwo ithuothe no ni moke gũkũ macinani matige gũthiĩ kũgĩra andũ kũrĩa rũgũrũ mokage gũkũ na ithuĩ magatũna no tũthake kinya national level. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Regio Boni ni ripoti hiyo. Kugina kwa timu ya Emali FC ni rahotire timu ya Evian FC na bao 2-0 ngucanio-ini imwe ya ithatu cia gikombe gia Kimsa iria irathakirwo kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Emali. Mbitika ici irathakagwo na muoroto wa kwigatira tigiti wa ligi ya gicigo kia ubunge gia Kibwezi ya ithwiro toria John Katawanjohi anatarĩria. Ngucanio cia kwarahũra iheo na taranda cia athaki wodi-inĩ cia Emali na Ngui iratirĩirwo thutha wa timu 16 kumbura mbere na kwigatĩra tigiti wa mbitika cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibwezi ya ithwĩro. Timu 8 cia anake na 8 cia airĩtu nĩ cirarĩkirie irĩ cia mbere mbirika-inĩ ici na kuda timu ya Emali iregatire tigiti thutha wa kũhota timu ya Evian FC na bao 2-0. Nyuma zimekuwa tight lakini tumengangana sana sisi kama Emali. Tumefight, tumelete timu yetu kwa taji yenye inafaa. Unajua jina yetu pia imekuwa kubwa tangia kitambo. Imebidi tuifightie juu kumekuwa na challenge. Game imekuwa poa, tumeicheza. Tumepata challenge. Tumechapwa. Lakini tunile bunanda kidogo jamaa. Evian makihotwo ni Emali nao aruna ao Evian Starlets mathandũragwo ni Kiko Starlets na bao 2-0 ngucanio-ini ya airĩtu na ĩrĩa iragucĩrĩria ĩroreri kwa ũingĩ. Na kwa wodi-inĩ ya Nguu kĩharo-inĩ gĩa Kĩkomini mbere iromboragwo nĩ Nyarari cia Nguu iria itarahũtĩkaga nĩ gĩkeno thutha wa gũthandũra Ndatani na bao 2-0. Ngucanio-inĩ ingĩ Mwangeni FC irahotire Keni FC na bao 1-0. Timu ciothe 8 cia arũme na cia airĩtu igacemania ngucanio-inĩ cia mũrutano na cia mbere igĩrĩ nĩcio ikandukia Federa cia Emali na Nguu mbirika-inĩ cia Kibwezi ya ithũĩro iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Makindu kaunti ya Makueni. Moja tumeona ni kwamba mashinani kuna talanta nyingi sana. Wasichana na vijana wetu wanacheza mpira ambao ni wa hali ya juu zaidi. Na tumeamua kwamba imefika wakati katika nchi yetu ambapo ni lazima sasa serikali iweke pesa. Ya kukuza talenti. Ripoti la Inooro TV jitagwo John Katawanjohi. Thegi muno gwĩtwo John Katawanjohi ni ripoti hiyo. Kugina kwa timu ya airĩtu ya mubira wa basketball ya airĩtu ĩrĩa yũĩkaine ta Dynamite ni ĩrahotire gĩkombe gĩa Kusa
kire kirehaga hamwe cukuru ciothe cia university guku bururi-ini. Dynamite rahotire airetu a JKUAT na point 61 kwa point 40 ngucanio-ini ya final ira yathakirwo thiini wa university ya Kibabii. Dynamite irabete kuhota timu ya cukuru wa university wa Kibabii, nayo JKUAT irahotete Kenyatta University ikereka-ini ria semi final. Anake a Mount Kenya University nao marahotire thabari ihenya-ini ria kamuti ria 4x4 Kibabii irarikia iri ya keri, nayo UN irarikia iri ya gatatu. Gucokerera kwa mathako ma kusa kuhete mwihoko anyitite mathako-ini university-ini itiganite ona mbere ya guthako ria muico mwaka wa 2019. Oguo niguo maundu maikaire iharo-ini uteti-ini horo igie githomo ugima wa mwiri ugitiri maundu mothe maria matahutitie nie nawe tuli na tamuikari wa bururi wa Kenya twaucokeri ngatho cia mwanya ni gwitikira gutucagura na kunyitania na ithuĩ hau nĩho tũkinyie mũthia mohoro maitu ma Inooro Thaa ithatu tũrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cigana na igĩrĩ kana ithatũ. Mũndũ wĩtwo Peter Mwenyere kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri arauga nĩ arendithĩria aikari othe a kaunti ya Nyeri thigũkũ njega ĩna umithio na thayũ mũingĩ ma. Mũndũ wĩtwo Ndirangwa Farm kuma kũrĩa mwena wa Sagana arauga agaithĩrio mũndũ wĩtwo Ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara ni patron wa mashabiki ma Inooro na arauga andũ makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ citũ. Mũndũ wĩtwo Wilson Giga Kimotho aroria kayo mũthĩ gũtauma na taũkĩrwo ona ithuĩ nĩtũrambire tũrathiĩ thigũkũ. Mũndũ wĩtwo Njoroge Kimotho na nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria mwaka mwerũ tũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte nyingĩ mũno makĩria cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra ithuĩ onawe na andũ aku mwĩgitĩre harĩa hothe mũrĩ kumana mũno makĩria na mũrimũ wa COVID-19. Twĩkĩre mask tũteithĩrĩrie na twĩthambage kaingĩ njeta mũiki wa mũcoki nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko rũciũ nĩ mũthenya ũrĩa tũgakũmenyithia marĩa mothe magakorwo meyumĩrĩtie. No kwa ihinda rĩrĩ gĩa na ũtukũ mwega.